Amen.
Mwathani gutiri ona gutikagia mbere na thutha ona mwena na mwena nitucaritie na tukaga Ngai ungi tawe Mwathani Ngai iria ingĩ ciĩthondekagĩra ngai cia maheni we no witũ wa ma ũrĩa ithuĩ twĩhokete tikagĩa ũngĩ tawe Ngai witũ nĩkĩo twokire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gũgũthaitha gũtũgĩria rĩtwa rĩaku tũkanyitanĩra na athuri arĩa 28 tukaiga wĩra ũguo nĩguo na ithuĩ tũrauga wĩra wĩtheru rũcinĩ rũrũ rwega Ngai witũ tũragũcokeria ngatho nĩ mawĩko maku ma kũgetheria Mwathani ona tũngĩaga ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega Ngai tũragũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai wĩ baba witũ Mwathani ona rĩrĩa twanaga gwakwĩra Ngai rĩrĩa tuorera gwaku Jehova nĩtwĩgĩagĩra na gĩkeno nĩkĩo tũrakenanĩra wĩwenio nawe Mwathani thengio nĩ gũtwendera na wendo wa magegania Ngai ona rĩrĩa tũtagĩrĩire gwĩtanio nawe Ngai witũ no ũtwendete Mwathani nĩwe wanyitũ tũnyihĩrie wendo waku na tha ciaku kĩatũkĩre ngumo na ũgoci tondũ nĩ ciaku thiganĩre cia Mwathani ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa tũngĩrĩ no tha cia ciaku nĩ ikoretwo irĩ nyingĩ mũno igũrũ ritũ nĩkĩo tũrũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ tondũ korwo tũroragĩra na marĩa twĩkaga na tũtiũĩ kũrĩa tũngĩrĩ no tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire Ngai nĩkĩo tũraigagĩra wega ngumo na ũgoci nĩ ciaku thengio nĩ tondũ nĩtwarahũrire mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũrebangĩire maũndũ no tũtiroĩrwo nĩ mũthenya ũyũ koguo tũtingĩoya ũndũ ũcio wĩ wa kawaida nĩtũĩ nĩkuoete guoko gwaku Mwatha kĩamũkĩre ngumo na ũgoci nĩ kĩheo kĩa muoyo thengio nĩ ũndũ wa mwĩrĩ Ngai witũ thengio na nĩ thayũ ũrĩa tũhete Mwathani twakĩra na tũkamenya wĩna ithuĩ Ngai tũrĩ makĩria ma mahonia tũgakĩhera mahĩtia marĩa tũmarĩhĩirie tondũ nĩtũkwĩharĩria tũkĩmenya na tũtekũmenya twagũthaitha ũrĩa ũtũũraga muoyo wĩtĩkĩre gũtheria ngoro citũ Mwathani rĩrĩa rĩothe ũgĩtwĩcukĩra rĩrĩa rĩngĩgiria ũtuĩke wa gũtũigua rĩrĩa rĩorahera Ngai gũthaitha ũtũrekere Mwathani twahera Mwathani tũrutĩtie harĩa bũrũri-inĩ witũ meria na president na thirikari tũtũiga wĩtĩkio ũguo mawega ma makanitha ona ma bamĩrĩ citũ Ngai meria marĩa magĩrĩirwo ithuĩ Mwathani nĩguo twarahera twĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrekere Mwathani na gũtũtuĩra igongona rĩrĩa ona rĩrĩa rĩtĩkĩrĩka kageranga Jehova twagĩkabana thakame ya Jesũ Kristo na taiga Ngai ithuĩ tũrĩ makĩria ma atongoria nĩtũkĩmbaya ya Jehova Ngai twĩharĩrĩrie kwĩkwo ũrĩa ngĩenda twĩra Jehova nĩtũkĩngathaga ngoro citũ twĩtenda kwĩkũrĩa ũrĩa twarĩrĩa na nĩtũkĩkuma ũrĩa gĩatũire Jehova Ngai twagĩkĩmithia mbere tũgĩcaga moko-inĩ maku wĩkĩre Ngai witũ tũtũtũtũtũthoria twarĩria wega tũkiuga nĩwagĩrĩire nacio mũno ũgĩcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twamũhoya na tũgĩtĩkia amen.
Thank you. Susuria na mo susuria ya mo ngene. One today, watu sisi tutiliga yake karibu sana kwa makini yule yake hadi mtoto tukiga ogo ndio sisi kwa watu na kanisa kama hiyo kwa baadhi wao sisi kwa sasa hivi lazima mtoto yeye na tutorial yao ndio mambo kile kidogo ya tuliga wake nigera tuiwe ya mali hadiri utendawa karibu sana. Yeah.
Hallelujah.
na tutuike ndungata kuna gitumi ni getha gũkwaga taugaga ikarĩkia kagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ ndĩa kũhũthĩra gataurũ gaka nĩgetha tũhũrane nĩgetha tũrute ũhoti wa ũtungata ũrĩa wa Jesũ Kristo augaga atĩrĩrĩ we ndatuĩkire mũtongoria agĩkĩra gwĩkanga ndungata na rĩu ũhoro ũyũ ũthamaki wa Ngai tio wa ikĩro iria tũrĩ thĩinĩ wacio no arĩa metĩkagĩra kwĩnyiihia na gũtuĩka ndungata. It is not about opposition, but it's about the services that keep one says. Niliria musoni ya mundu wako kama umuthi wogukia ukame na uthime na utwae iya ngihurukike mwana ukorewete ona kesi yake ya kulilia ile era kwa sababu sio ile kuna ile sio wale ile ya sasa wewe kiulia ya dele nenda baada ya kumoka ile kulia ile ya mzuri ile yotsio oya ile akoso kugata aikale umuthi ni mwana kugata that's a big challenge to all of us. Jesus akilingana na wewe leo akigona mkubwa kiki ndio ndio kwa ndio kwa
hata ile oro wa ni kwa sasa kweli ya ni ndo mama ni ndo kumogea wa sosio wa kwa tena omo dia na ile ni kwenda moyo ngenda kama bana wote kile mungu tu ngoni wa nigenda na tu ni mwana atariki tu wana atariki tu au mwana ya kwata na mmoja wote wa ono sosio ile na mwana sisi todo le wa na wa bia por bolia mo de kama mali shisha wa sisi na witiki ole mwa kwa kugagato wa watu otokeke kelele ya wa sisi iko bebe ya leo na kama mali kaganya ni mwa kwa kala ile tuwa Deus o cara ele não botar ele diz isso o meu botar ele mais no ha para botar ele aqui eu agora para frente já uma xixi para assistir ale moi aqui eu vou dar o cara na que eu para no que vai
Easter services igakorwo kanisani kuri the Palm Sunday ya wai inakorwo Friday ya kuiga kwa Easter service ni turakiwo ndio tugende na Easter services na sasa and what details can give you the finances, on the very side of the community, winawabu kule wewe kinyabukirie bisha tumwe kawawamu na kiada ko kainde to kana wa mara keda teachers to head. Those are only the teachers we have. Ladies, we need to commission to register with the chair, Mrs. Kahika. Alama ya kukutika commission medeke kuna akakaba ndio shio. When we go on the TV, we go to our masisi ya ali kurekana mwezi 24 fast katika ya Mungu anaonyesha bali kitu finale muhe oro wa fanya oro wa sasa ya kitu na also 15 of June na kadisi ya kushia mambo ya na mawazo akiki mambo ya kulikia ya osho kubo kana na wa mito ni mwisho no kadisi ni leo ya visiti ya watu spagi rotu mode yo roshi to it's only that you commit yourself to do the same kwa wale waliojaliana na mwana kitu ya kabu na todo wewe kwa participate na wewe ndio kwa kwa osho wetekero ya kadisi kila wadani nimekuwa na kwa behera na kutakera kile kilichoyemwe ndio wa kile wakati kila bimene kadisi ndo kata shoshukuta ni ya conference data state wewe sio kwa kwa kai mtoto na kai moyo na kai roho kwa kata kuhea ndio wa
ona kwa Yesu Kristo Baba yetu igikira ndokanga yetu na kiangai moyo na kiangai roho nderu igikira na ibe na kiruka ile kwa mishishi